Kuringana na riboti ya mwaria wa borithi Bruno Cioso na iria icabithitio mutambo-ini wa Twitter wa borithi, itharikira riu riria riandikithitio ceceni-ini ya borithi ya Olmoran muthenya wa Jumatano, maabitha acio atatu gatagati-ini kangi marathiite kuhura miriongo runyanjara-ini rwa nyamu rwa Laikipia Nature Conservancy, kuria thirikari iratwarithia na mbere mihang'o ya gwethana na ekinaĩ aria mehithaga kuo na kunyamaria aikari a Olmoran, Thufiri, Kinamba na Mwenje, riria maabitha acio marahithukiirwo hinahi-ini ekinaĩ acio methaĩte na micinga. Ndathukanirio ya micinga gatagati ka borithi na ekinaĩ acio iragia iguru, igitiga maabitha atatu a borithi makuĩte. Kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley Fred Ochieng augite ati maabitha angi eri a borithi ni maragĩire na nguraro itiganite hindi ya njikanirio yo ya rithathi na ekinaĩ. Kuringana na Ochieng, maabitha angi ana a borithi aria hamwe na angi marari ngari-ini ya maabitha a borithi iria itaingiragia rithathi aria maratumitwo guthie kuhonokia aruna ciao runyanjara-ini ruu, onao ni maragĩire na nguraro itiganite thutha wa ngari iyo yao gute mwerekera gĩthaka-inĩ kiu na iragwa. Maabitha acio maragurarire maramukira urigiti thibitari-ini Nairobi thutha wa kugirwo Kinamba ni ndege ya borithi. Mihang'o ya gwethana na ekinaĩ acio runyanjara-ini ruu rwa Laikipia Nature Conservancy irorete kuingira mweri wa gatatu riu, kuona yanjĩrĩirie o mweri-ini wa kenda riria ekinaĩ acio mahamũrithitie aikari makiria a matura ma Olmoran micii-ini yao na gutabania njũragano cia andu anana, atatu ao mari maabitha a borithi. Na birigiceni ino igithiaga na mbere makoretwo makirĩithia mahiũ mao migunda-ini ya andu matura-ini ma ndemu ya thamaki, Survey, Miharati na Mirigwit, makirĩithia migunda ya mbembe iria ikirie kugethwo, na riu aikari maracigetha itomite magaciũmithirie micii. Ekinaĩ aya magithie na mbere gutabania uici na njũragano ta gĩko gĩa ciumia igĩrĩ hetũku, kuria maiyire mahiũ na kũraga andu atatu itura-ini ria Mbogo-ini Ndindĩka wodi-ini ya Gĩthĩga. Gatagati-ini ka mweri uyu wa 10, minista wa ugitiri Fred Matiang'i nianiriirie ati mbutu ya gutabania birigiceni iyo Laikipia ni kuongererwo na gutumwo mbutu nduru makiria kung'ethanira na ekinaĩ acio. Handũ-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.